Tugicokereria wa githĩnji twamũkĩrwo na gĩkeno kĩnene kũrĩa gĩcũa-inĩ nĩ ndagĩtarĩ Kimani wa Thambo wa Himaya Heights. Dr. Kimani Thambo wa Himaya Heights, thengio mũno geithia andũ othe kũu gĩcũa-inĩ tũkĩingĩra magathĩti-inĩ. Nĩ mũthenya wa ira president nĩ ararĩ kũrĩa mwena wa Meru na Kirinyaga na araigire we ndarabatara gũtwarwo nĩ mũndũ kũu nĩoĩ mũciĩ nĩoĩ thome ndaranindi kũnyitwo guoko akerwo atĩrĩrĩ atĩ twakũrehe kĩrĩma. Arauga atĩrĩrĩ miaka 20 kana ona makĩria ma miaka 20 ti mũgeni na andũ a Kĩrĩma nĩoaine nao arate nao nĩoĩ matũra manyu Njoroge barabara cianyu mathĩna manyu nĩoĩ nĩ marĩkũ miaka 20 atũraga okaga koguo ndarabatara kũnyitwo guoko nĩ broker. Tũgĩthiĩ page 4 atĩ nĩgetha mũteithie kwambata gĩkĩ kĩrĩma amuana kĩambata nĩguo ona kaya arĩa araharũrũka kĩrĩo kĩrĩma-inĩ rĩu araiga atĩrĩrĩ nĩarerire aikari a Mount Kenya atĩ ndekũmatiganĩria na nĩegũtigĩrĩra me thirikari-inĩ ĩno nyandandũku na araiga nĩakũhe munya na rĩntũrĩ wĩra. Haya araugire atĩrĩrĩ mũthamaki wa bũrũri tondũ nĩwe ũrĩ kuo, I won't allow anyone to come in between us. Ndikureka mũndũ ona gũke gatagatĩ-inĩ gaitũ. We will work together to move the country forward. Tũgũtwarana nĩgetha tware bũrũri hamwe. Just as you respected me with your votes, oria mwaheire gĩtĩo na kura cianyu, I will also respect you. Nĩngũmũhe gĩtĩo. Na nĩkĩo ngũrutithania wĩra na inyuĩ. Araugire nĩakoretwo na mathĩna maingĩ mũno na ũrĩa warĩ deputy wake. Tondũ deputy wake wa hĩndĩ Rigathĩ wa Gachagua rĩ ogwakia nĩ kĩbũi. Ogwakia nĩ kĩbũi. Kĩbũi ndĩramaanisha kũhũra. Kũmũrumia. President arauga atĩrĩrĩ Moi wa Kibaki nigetha atuĩke president rĩ nĩ anyihirie. Nĩguo. Daniel Toroitich arap Moi nigetha atuĩke president rĩ nĩ anyihirie. Onake nigetha atuĩke president rĩ nĩ kwĩnyihia mĩaka 10 hĩndĩ ĩrĩa mararĩ na uhuru. Koguo kwĩnyihia rĩ ti kuga atĩ watuĩka yes man. He kwĩnyihia nigetha ũkona gĩkĩ ũtũire wĩkĩte atĩa. Koguo koiga atĩrĩrĩ nĩ aritũhĩrwo mũno rĩrĩ mararĩ na Rigathĩ wa Gachagua nĩ ũndũ wa haro citarĩ na kũrĩa irĩ haro itarĩ kĩene cia o mũthenya. Professor Kĩndĩkĩ nake arauga atĩrĩrĩ ona ndetwo yes man rĩ nĩ ngũkirĩrĩria harĩwe tondũ harĩ na igai harĩ na umithio na Kĩndĩkĩ akauga ndekũhenio nĩ mũndũ ndegwĩkĩrwo guoya na kwenderio guoya kana ahũthĩrwo kũrũa na president. Rĩrĩ ti ihinda rĩa mbara Njoroge, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kĩ? Rĩa kũruta wĩra na kũrehe maendeleo marĩa andũ matũrĩte metereire. Na arauga ndarabatara mburoka, koguo mburoka iria cireciragia nĩ ikũrĩra haha nĩ ciahũta. Na he broker ingĩ araigire kũnina kana cartels cikoragwo kũrĩa kwa Miraa. Araigire Miraa ndĩkoretwo ĩkĩgia andũ mũno kana Miraa ũrĩmi wa Miraa ndũrateithia arĩmi mũno nĩ tondũ kwĩna cartels. Na otoria manire cartels cia sukari, kahũa na macani. Ano nĩ Professor Kindiki ũraugire. Oria manire icio rĩ ona ici nĩ mekũnina. Na aroria president nyitĩrĩra ndũwe na cartel ici tondũ nacio cartel no ikĩrĩ kĩrĩa megutha. Nĩ irĩ hinya. Ndeithia ndũwe nacio. President ararĩ kũrĩa Meru kũrĩa ararugũriria waki wa Siwa. Ararugũria waki wa Huduma Center na thoko kũrĩa Maua. Aracoka arathiĩ ararugũria kĩndũ kĩ feedlot. Ndiĩ understand wega feedlot ĩno nĩ kuga atĩa. Andũ ndona hena ng'ombe haha. Aracoka arauma hau araheana title deeds 10,800 kũrĩa Tigania West. Aracoka ararugũria waki kana wĩkĩri wa thitima wa ciringi bilioni 1 na milioni 800 Njoroge. No anyita? Haya aracoka arauga Meru nĩ gũgwakwo thoko 8 cia ciringi milioni 900 na tiarĩ milioni 900 nĩ cirĩhĩtwo kũrĩ contractors nĩgetha marĩkĩrĩrie waki wa barabara icio. Nĩ araugire nĩ araranĩria na bũrũri wa Somalia, Somaliland na Jubaland ũhoro wĩgiĩ bei ya miraa. Tuamwe nĩ araria na ũhoro wĩgiĩ bei ya miraa. Atongoria arĩa mararĩ na president rĩ ũmwe wao wetagwo senator wa Meru Kathuri Mũrũngi. Ndamuona. Na mũmbunge wa Igembe South John Paul. Nĩ wĩkĩraga kũbia kauga. Kathuri Mũrũngi nĩ wĩkĩraga kũbia kairũ kauga. Okay. Na mũmbunge wa Igembe South John Paul Mwirigi arĩa maraugire atĩrĩrĩ matigũtwarwo mũng'ethanĩro nĩ Rigathĩ wa Gachagua megũikara thirikari-inĩ nĩgetha kanyamũ koima thirikari-inĩ tharotharo nĩ ngayano njĩthĩ mũng'ethanĩro wĩna kĩ? Nĩkĩ ũngĩruta mũng'ethanĩro na mũng'ethanĩro thaa ici nĩa nĩkĩ kĩngiuma kuo?
thirikari niyo ina kanyamu niguo maraugire will not be cheated into joining the opposition togo ikara haria nyama iragairwo negethe kigayo guo mundu akoma na kinuku giake Mwirigi araigire atirira acio maraiga ati president ni arahenania ri mathie Igembe South monde uria gwokitwo igua tathoma ndikero ni cigo ciakwa Mr Mwirigi said those accusing the president of lying should visit Igembe South to witness development projects. Mobunge Mwirigi arerire inyue murauga ati president ni arahenania ri cera igwa kwa Igembe South muone maendeleo na maitho manyu negetha mutumie kanua gaku ati munene wa bururi ni arahenania ndarahenania na negwa ndarabatara mundu goka kirimaini niwe muthamaki wa kirima giki hau kianda ri mundu gwitiro Ngonyakera ri ni arafutirwo wira ararutaga wira uriku arari mundu gwitwo riri arari chairman wa KICC ni KICC rita parastato chairman wayo aretagwo Irungu Nyakera riu haraheo mundu gwitwo Samuel Waweru wa Mwangi Dona Irungu Nyakera kiuga atiriri atia na munyaka tondu arafutirwo kwetukira special gazette notice danetererwa futwo Friday tondu gazette notice icabithagio muthenya wa Friday araiga ati yake ndina mwitikira na kira kiratuma we oreta arafutirwo tondu arakinyirirwo ni gazette ri araiga ati tondu ni araigire gutwara Ruto icera riri yake ya Mount Kenya tondu we ni guthoma arathoma kigeranio giake kia masters kuria Oxford University no ni wega turirikane atiriri Irungu Nyakera ari ni ambite agifutwira ni Uhuru wa Kenyatta Irungu Nyakera ari arari mutongoria kama gitagwo Farmers Party ginya mweri wa iri akineana utongoria wa kiama kiu kuri Ferdinand Waitito uri athaici wiko ejera kihokia make kumenera ni undu wa ungumania tuthie page 6 ni ngwenda ucoke page 3 nigetha ndikariganirwo ni ndikukararia page 3 nigetha ndikariganirwo ni hau kianda kama deputy governor wa kuria Githii etagwo Robert Monda uria waigatirwo na igatirwo na njira ya kuhagurwo no ru ndurio randakaria na wire kiritwo gathiti-ini no wega ri ni ati mundu uria waheanire wira wa kweheria governor ucio ri ni kuhenania henanirie tathoma headline wigwire iga I lied to fix impeached deputy governor on Simba Arati orders says star witness ati athirwo ni governor wa Githii Simba Arati akemwira ndagwatha uthie kuria uhenanie nigetha mundu gwitwo Monda jehererio ahagurwe here muthuri uretwo Mokaya Mokaya araiga atiriri he regrets his action ugo ni kugatia ni arerira stating that his emotional display before the Senate was part of a script na akauga na atangirira kuria Senate kindu kia deputy governor ne gwetwe tuaga orchestrated by the governor's associates to manipulate the senator's emotions ataritwo uria gwika uthi warie undu gutuma nginya senators mone fiu niko oyathie igwe tathikiriria he further clarifies that he never visited Dr. Monda's office nor given him any cash igwa raiga ona ndari mbeca amunete ona ndathite gwake wabici ru mundu akihenania ri ekagwo atia Riu tajira riu Kamau kugona kuri andu mainukite na ringi matinukite na njira yagirire ni gubangirwo ni undu wa maheni riu tucoka riu uruto ciagirire gwikwo atia agire kuohwo hatuthi page 6 na ni ngwaria ci haria kianda ri no na nigwenda twambire icio cia rugongo tondu nigucokerio maracokeirio mundu gwitwo Kalonzo Musyoka na timu yake rajiri reto mareta atia Kalonzo ndiwe akoragwo wa kiama gigwitwo Wiper hendu mareita uhoro wa mungethaniro something maretwo ati People's Liberation Coalition kana loyal something loyal People's Loyal Opposition something ndiranyita uria maretwo ndiranyita riu ri macamania muthenya wa iyo ri ni maigire atiriri Raila Odinga ri ndangehota gukararia ndangehota gutigirira ndikwagia na waragania hindi no ya gucagura kwa commissioners na makiuga atio tondu niyo memo ngethaniro ri atiriri Odinga memo no na thirikari riu Raila Odinga ni arari na mucemanio muthenya wa ira ni araumĩrire na mboto yake aramerire atiriri tumiai marairwo tigai gutiri ndu murauga araigire atiriri DM was still a party of the opposition ODM ni kiama kirio mungethaniro matire maingira thirikari-ini kwanja maroririe atiriri na ni mundu gwitwo Sifuna ororia kai Kalonzo na ni senior counsel ri on what basis does he say that we are in the government ati mara respect mundu ta Kalonzo ri ni mundu wina gikiro kia riri ya kumenya maundu ma uwakiri ino watho no maundu bari arauga ri
Njoroge ira andu a ODM atiriri akon nĩ megũkũigua matige gũkana thakame imiromo ndagwa maraiga atia ũndũ Sifuna oraria Sifuna araiga atiriri we are a distinct party and we do our things the way we do we do not want to be forced somewhere. This process is being conducted in full accordance with the NADCO. It is common knowledge that NADCO was chaired by Kalonzo Musyoka. Tutigane na andu acio tuthi hau kianda bunge nira ngereire ihinda na ciumia igiri kuri kamiti ira turehera IBC no marongereiro ciumia igiri kamiti no iratongorio ni mundu uretwo Nelson Makanda nigetha ihote kuria ciuria ma commissioners nigetha matwire ni amegũkorwo makĩingĩra thĩinĩ wa IBC koguo ni marongereirwo ciumia igiri amunya fara wao ni bunge na bunge nayo ĩngĩhota kũmongerera ihinda na kũrachi katiriri daisi selection kĩrĩa kĩrathi na mbere nĩ gũcagũra arĩa megũhihuria kamĩtĩ kana commission atandatũ akũhihuria IBC committee no rĩrĩ arĩa marenda gũtuĩka gĩtĩ kĩnene gũtuĩka chairman amwe nĩ magwetetwo haha kwĩna Charles Nyachae, Annie Amadi na Joy Midivo. Tuthiĩ page 10 na nĩ ndeto cia kuma county ya Trans Nzoia. Good morning. Page 10 page 10 hodi uria governor George Natembeya wa county ya Trans Nzoia Njoroge wa Gĩthĩnji governor ahũthĩrire mbeca cia thibitarĩ ya wakwa akioya ciringi milioni 9,400 cia thibitarĩ agĩthiĩ kũharĩria kĩgomano kĩa devolution kia mwaka wa 2023 kĩrĩa kĩarĩ Trans Nzoia na nĩ aroria atiriri ndahũrire rũtha kuri ndo mbeca icio ndũngĩora ũguo tondũ cia rĩrĩ umeja thibitarĩ no yake nginya ndĩrĩ HDU ndĩrĩ ICU oire kĩgĩna kĩa thibitarĩ ici nĩ mbeca cia thibitarĩ cia arwaru handũ cirehe ndawa thibitarĩ handũ ha cirehe macini cia ICU handũ citeithĩrĩrie ũhoro wa HDU handũ iteithĩrĩrie na wagĩrĩru wa ũgima wa mwĩrĩ kũrĩ andũ a county ya Trans Nzoia governor akioya mbeca icio agĩthiĩ kũharĩria kĩgomano kĩa devolution Njoroge na ũhoro ũcio tũtingĩaũmenya tiga nĩ bunge ya Senate kũmũtindĩka na ciũria aratindĩkwo nginya ũhoro ũramenyeka atĩ governor George Natembeya oire mbeca cia thibitarĩ agĩthiĩ kũharĩria mĩcemanio nacio na katika thibitarĩ yake rĩ thibitarĩ is required to have 6 functional ICU beds and a similar number of HDU beds. Further, the hospital does not have an anesthesiologist against the required 2 and has 14 medical officers against the required 16. Ginya gutire na ndagĩtarĩ ya kũigana gutire na ginya anesthesiologist tukokonia gutire na ICU gutire kĩndũ kũrĩ no nĩ ekuoya mbia icio agathiĩ gũkenia andũ nacio mĩcemanio. Page 12 Murang'a County Woman Rep Betty Jerry Maina murata munene muno wa Njoroge wa Gĩthĩnji gone ni arahithũririe ati abunge arĩa memona wa thirikari ni maraheirwo marũa ma TSC matware matũra-inĩ mao methe mũndũ ũngĩandĩkwo wĩra wa warimũ ndeto cia hithũrio nĩ Betty Betty akoiga atĩrĩrĩ wa Gĩthĩnji atĩ nĩ etirwo kũrĩa State House na rĩu ndikũmũhitha ngũmwĩra ma na ngĩthiĩ na abunge 11 kuma Kiambu na twathiĩ na bunge cio o mũbunge kĩneo marũa 11 rĩa kwandĩkithia arimũ wĩra abunge 11 Kiambu magĩthiĩ State House mena Betty Maina nĩ wa matwarire gwĩcia Betty nĩ atuĩkĩte powerful mũno nĩ aratwara bunge arĩa angĩ State House akĩmatwara kũrĩa State House o mũndũ akĩneo marũa 20. Betty must be very powerful ati ni aroya ndo akamatora akoya atongoria ari angi akamatora State House makaneo marua ma kwandika andu wira Njoroge wa Gĩthĩnji rũgama tondu haha ni ndona wainama Kiambu ni guthikiririe ga muno twandike matura ma bunge ma Kiambu. Number 1 Kikuyu 2 Lemuru 3 Rari 4 Githunguri 5 Kiamba 6 Kiambu town kwa buru wa Mashua murata wakwa 7 Gatondo North 8 Gatondo South 9 Juja 10 Ruiru 11 Thika 12 nilikuitana oya mako matura 12 Kiambu Juja Ruiru Thika Gatondo
ciere gatondu ciere ni wekira Ruiru ni wekira Ruiru ndina ha gwa king'ara gutingiriganira nika Ni kwa kabete. kabete kwa macukuru riu haria matura maya mothe bunge yothe ri Betty Maina akioya 11 ucio ungi umwe toiro ndiramenya ni uriku agithie nao State House makinengerwo mundu marua 2020 maguthi kwandikana kwa TSC agicoka akiuma hau agithie nginya Mathioya akioya mwecimi wa Edwin Mugo wa Mathioya akimurona yoka oe kinuku giaku Betty is powerful ona yoka oe kinuku giaku kia tumarua onde kiari mwa Mathioya haiya aracoka rathie Maragwa rauga atiriri mwecimi wa Maragwa etagwo wa Maua arauga arera andu a Maua atiriri wa Maua ni murata wakwa na wa Maua ni ngumucokia thirikari-ini nigetha andu a Maragwa muone maendeleo Betty is powerful ni ko makano ni thikirie gamaka tondu riu thina wa mutugo ucio ni riri aria matari amwe na thirikari matikwandikwo. Will you be employed because you know a politician? That's a problem. It's a big problem. Kindu kiagire kureganwo nakio. What kind of image are we creating? Betty how do nathie wega. You did not do the right thing. Ati no umenyanire na arang'ania nigetha wone wira Kenya. How ni undu moru ndakurire kama undu moru I would stand against it. Tondu gutiagiririo gukoiriria atiriri ago ni mwarimu ri. Mwarimu arikia college ri. Tarikwa ziko kwarimu 2016 matari maandiko. Taratara uria TSC yandika. Nikoro miro mitaratara yagirire. Makueni County Women Rep Susan Kiaba said it is unfortunate that the teachers are employed without being interviewed. Why have so many trained teachers struggling to find employment? It's an insult to the many qualified teachers. Betty ena hinya muingi. Anadia kimaka. No akuoya gutwara State House. Ume wewera. Aikoro ni ngathetio igatini andu thina ni riri andu aria matari na connection ya Betty ri andu matari na connection teo ri kwa watia reke tugie tongori itura nyuma undu maria mureka mamwe ri na ni ndigire undu mwega I'll say undu moru I'll say uhoro cio waku gati no heirwo wira tondu ni waine na mundu gutwara State House ri it is very wrong and it should be condemned at all cost. Ni nguona wega Njoroge ngigusupportaga hau ri twethe Betty tumure tutie na mawira atutware State House tondu Betty agutwara State House urauma na wira hatina thiwega right hau ri twethe Betty mweshimiwa aria tutari wira atutware State House tuheo wira takiganira igwe ku akire kurake hano mawira nigo kuna arimu nguma 2016 makwalifiete na matari na mundu hiyo geta kamanyita guoko ri. Okay, amarahirwo ni megukena. Niguti andu twendi marake acio mesawa ni makeke munyaka woni ucio. Riu aria matari wira niguo ndirauga ri ndiagiri gutara aria matari na wira ri. Methe Betty. Methe mwecimu wa Betty Njeri Maina, mbunge wa kaunti ya Murang'a, ni araheithania mawira. Kana thuruga no ruratwira. Ndathoma ndia kwira na ndarakara muno tekendete maundu ta mau ni nyugaga ago ni wira ri ni he wira kuringana na merit. He wira kuringana na riri na HR procedures yuga atire kamau nitwira orenda ni qualified ugathii utegutinda ugitindikwo ni mundu no ithuĩ ri o ithuĩ tũthiĩ tũkoraga atetia kũmera matwethere wĩra unfortunately yes no ithuĩ tũmakoraga okera mũndũ njethera wĩra ethera Kinuku Holdings handũ ona pressure no Betty nayo ri ni yarĩrĩre andũ maramwĩra tũcarĩrie wĩra kwĩ mũnene rĩu nĩ ũndũ wa ũguo rĩ akona reke yaria auge ũrĩa kĩ ekĩte rĩu wega nĩ atia na mũteti na mũtongoria nĩ wakwaria na kuga ũrĩa kĩ ona president ndaratũra nĩ andĩkĩte arimũ 76 etigo aratwĩra rĩu tereke njũria atĩrĩrĩ ũngĩheo wĩra no woe thaici nĩ ndĩ naguo ti ũguo wĩ mwarimũ wĩrwo Betty nĩ agũtwara wĩra no woe ĩni ũgĩtiganĩke why not ukithomeire ndio ona angigutwaraga no ukuroroka ni uthomeire haya no eti andu ararogotire na guku ofara oginyo kone qualified ago ni qualified ri hatire na thina munene ni guteithia ni gupusha hanini hare tu hanini tutige kuhura ni guteithia hanini tu acha agithia kiona tundu tu mundu agikiraga au gweci he mawira political hau no ho eni ogithio gikaga undu takau uteithia mundu wa itura taru githio uteithia mundu wa hanyu itura one wira ri ndugikire na ndiho njugaga atiriri tenda wema nenda zako mwesha udongiraririe ugira mundu aruma kanyama ne huraga eni taru woka waiga na guku rigotie kana ona nikio oro cio waima wi muritu tondu waima atiriri mundu toi Betty ndangiona wira
Ura kuri tukari mare mandikwo rite wari mare bekwandikwo mare discriminate. Aya no nawe wahithio ira ni beti ri ugakena. Taru beti angihota kwandikithia andu ingi kuria Murang'a ri. Ora taru agiko kurandikirwo ni sub county ri kwetana andiko ya tondu ya Kiambu county. Dinero ni iriku. No 11 ni iraheanirwo. No ni da suspect ni iriku. No tondu tinyandike ri. No ndeciria ni iriku. No tanjira ko ni by the way urona tari iriku. Amina dilemma also. Ona ngionaga ni hena mahitia maingi hau kiundu-ini giki ri dilemma-ini ya riri. Mundu ona wira ri. Etigwo wega tetutire etimaira andu maretha. Namba tu ungeteithio ona wira ri ti wega. Halafu reke kino ya bururi ni itu ithuothe. Riu ure wakinya mbere haria no. Na agikwa mutongoria wanyu ndarota kumwethera mawira ri. Mundu arauma Murang'a agoka Kiambu kumuteithia ri. Beti toka Nyandarua. Ututeithia. Wayari gutamaga na meri. Ukanyandarua tu ere anake kou. Na iretu. No he handu Njoroge mundu abatara atukiria. Hani gutinde ni athomete ti muthomu no urenda tu hani. Wiki atia. Uyu ratwarire ici tacoke rugano-ini ruu ringi. Tucoke ho no ngenda tutinde nginya matemo. Tita ici ciaga gutenderio. Ni kiama kia arutani kirarehe thina. Kia Kupet. Kupet nio mararehe thina makaiga atiriri. Maraiga that Kwa TSC ndire na thina uria urandikana ndai na thina uria utetagira kiria nwe wina thi toko ringi amekwandikwo ri matigutwika membake ni no nginya rore interest cia mundu nacio ni iriku no ni kai beti dino nekete urue ni dino na beti ekete uru guteithia kuri andu aria monete wira ndekite uru no kuri andu aria manageria gucaria wira makaga especially ta ciarimu no maigue mahingitwo ndukore mutongoria wanyu eto tiona atongoria ni mateithagia andu makona wira ndukore wanyu ndukore mutongoria wanyu aguteithia wone wira beti aragiteithia andu makona mawira beti sawa andu marakona mawira kuhitukira beti na nituona haha Kiambu matura 11 ni maraonire mawira maya ma warimu itura rimwe no ri ritanaona ndiramenya ni ririku tutirerwo tutige kuhura beti ni areka wega no watho wa warimu ugite atiriri watho wa wandikani wa arutani ugite atiriri guthiago kiliago na lot aria makurifaire mbere yani makao maigitwo muhohio agoe wa graduate 2015 mundu wa 2020 agire kuheo wira wa 2015 atari muhe urakura kure mara graduate as early as late as 2024 na ni ahe wira na kwi mundu wa 2016 atari wira ni munyaka wacio ona wira 2019 ni munyaka wake Njoroge ningi ni kwi andu mekiraga effort ni agiko to graduate redi mugithie toro ri nie ngithie gwika atiri hau atia ugirwo mucie ugirwo nyumba wira ni kuoneka wira ugirwo mucie riu graduate page 19 kuria na Ikuru ri na ni kundu gwenda muno ri kwa governor Susan Kihika ri na governor ni aroka kurafikira aracoka ni aroka na Ikuru Njoroge ri ni mena thina ni undu wa mai na ndeci aria president ari cera guku uhoro wa Itare dam ni ukario na Ikuru kwena gathina ni korwo kuria Kirisoi tondu dam ino ri ni fatie korwo ikirika nigetha andu ni arugamire na dam ino yari ihe county ino ya Nakuru yothe mai no governor kwitukira wabici yake ni arutite wira munene muno Njoroge wa kwenjera andu mai in the past 3 years the Nakuru County government has spent over 3 billion makiria mashiringi bilioni 3 kwenja marima 60 ma mai marima maya ni menjetwo kuria Naivasha kure Soi ciere he south na north Nakuru West Njoro Girigiri Rongai na kuria kumwe muno ta Rongai Girigiri na kure Soi north nikuo kweto priority tuyamwe ndeto citu turaheo ni deputy governor wa Nakuru David Kones ni ngoda kuria kayekire na goro atia kumbe ni iracoka yekirwo solarized wekirwo solar 45 boreholes sina 20 machoka maga construct 23 water kiosks
Naivasha kama install 43 water tanks with a combined capacity of 1.58 million liters. No korwo demu no itare ya ne yari kirere mathina maya ma kwenjera andu kiria higo matingire riu makauga demu no igirika no ikuhura mai ginya Naivasha mai me ukaginya Naivasha umite kuria rugongo kure soi na Naikuru ni makora thina wa mai tondu ni magaga mai gwa gicunji we uguo ragweta na riu igirika ni kunina thina ucio. No governor Susan Keka no araruta wira amuno arahe andu mai ona kuri na mathina maria kora chikatire Naivasha Naikuru ni makoragwo na shortage kana ihoro ria 75,000 cubic meters o muthenya riu ugitara damu ino yari irehe 100,000 cubic meters niko ni mari koragwo na excess ya mai 25,000 cubic meters magenderia kana maginena Narok ithitio mariganĩtie hau Kianda na Kajiado mai Naikuru igateithika pio itare dam wona ciakwo no ni twakena wira muingi na wa bata mwego rarutwo na wabici ya governor wa guthima kienjagira andu mai tondu Nakuru is classified as a water scarce county. Yes, Joroge di no ndoge wa gatheti no ona ndino na ino ndoge twatiga ai riu tugicokereria ri aterera niguete ndeka ithano cia Nyandarua. Yes, good morning. Riadacio ni atuma message ndamuona our priorities ihano president ya Nyandarua riu ni mundu wa Nyandarua atuma etagwo Gesho wa Wambui wa Riadacio. Priorities ya Nyandarua ni completion of Geta Donyojero Road Geta Bushi Geta Donyojero Road Malewa Water Project kawatika kwandika ndirandika Geta Donyojero fara Malewa Water Project Malewa Water Project ya Mojero water project Kariamu Daragwa Road Kariamu yo ndamena harieri Kariamu tu Daragwa nijue harieri yo na Nyandarua University sorry na maundu maigana na oria ndacoga ikamagwe ria ijuku egemwe good morning Kamau Anjoroge good morning mutongoria wa bururi agiuka Nyandarua karibu sana na gitio na gikeno kingi ririkana barabara ya kwa haraka rwa Nyambo guthie Kinamba Nyakio ward kuria kumaga boga na waru nyingi ucio ni ndumwe wakeri title deed cia gicagi kia Magumu na Karangatha colonial villages colonial itawatia title deed cia gicagi kia Magumu na Karangatha colonial villages tuamwe iyo nayo yatumwo ni Chege Kahuni ni muteterima wa arimi a Nyandarua waru icio igere ndacithoma ndeka igere ko ndatiga guthoma message ingi cia Nyandarua ndeka ithatu amugwito ni kwa kurokwo umuthi Nyandarua na ni ndakwira wandike hau na barabara ya andu a Ithagani yo ni kindu nyonete ndwaritwo ni murata wakwa Kamau Alanet na Waiganjo Paul kumbono cio wakaragu kwanywaga ka Juma na gwitoka Juma ni ngaria Friday Juma Friday ni rucio ni rugai Juma tutiukaga ndigakiuga rucio ngiuga muthenya ura president ataro ni uga rucio ni ru Kenya bengude tumai ria no ihure miromo no kire one tondu waiga ni uheirwo ri ni thina waiga ndona heo ri ni thina nikio gikuyu augire atiriri karinda ati iburaga tondu akirugwo ndeira atiriri na nguo hana na gitio kinene njugi atiriri andu cio magana meri ma twendi maronire mawira ri mahitia mao meha matire na mahitia ona hatiretwo mena mahitia in fact na marwa mao ri hati andu handikitwo Betty Maina acha ni haria muheci arateithireirie tondu State House ni kuri tu favor wetu thie we kanyamu mugiuma nako wetu nyumbe undu tonye na heka undu ngwira Kenya thirikari ri bururi wa Kenya ukoragwo wi tari keki no nyita na keki no ni ya everyone no ti andu othe makinyagira hari eri wagire kumikinyira through we kana umikinyira kugerera mutongoria uri uthurite tondu arega guthie ri ari angi ni meguka undu ucio thia kungi thirikari ni ngaya no njethe ni tharo mutongoria wanyu aga kugira ri ine agwa ngi andu ni ahutu andu ni ingi marabatara
Njoroge taru muga ate mutigothie State House kwarĩrĩria maũndũ ma bara ĩgũgĩtwarwo kũngĩ thirikari ta gwaku mũciĩ kama ũngiuga ngima ndũkũrĩa rĩ rũkamĩkorwo hau rũciũ thirikari ndĩrĩ kĩrĩa gĩa kuongithia nona thirikari ndoiga atĩrĩ ta gũkorwo na ngima gwaku rĩ uge ndũkũrĩa rĩ ũkamĩkorwo ha o hau rĩu kiuga ndũkũrĩa thirikari yoyagwo haraka mũno abatari nĩ aingĩ Njoroge haya tũthiĩ ngathĩti ya The Standard nĩndĩreciria ndĩna morally ndĩreciria ndũ from an ethical perspective tondũ nyendete ũhoro wa ethics nyendete kũrũmĩrĩra gĩhoto gĩkarũmĩrĩrwo ndagacoka ngamĩrora from moral ndagacoka ngarora problem ĩrĩa abunge itũ na ateti itũ matũngagio nĩ Akenya makĩmwĩra atĩrĩrĩ we mũtirana na mũnene mwana wakwe mũciĩ njethera wĩra ũracia niĩ njĩragwo niĩ ndindagĩrwo mũndũ arakwĩra atĩrĩrĩ thirikari tũtirenda kũmĩona tũtikwenda kũmĩigua na hanini acoka akanjĩra atĩrĩrĩ Njoroge angorwo nĩ muonanaga na ng'ania rĩ njĩrĩria wĩra ũkarigwo ũgwĩtĩkia ũ ũrĩa kũrĩ nĩ atĩrĩrĩ mũtongoria nĩ arĩ wĩra wake no mwa mawĩra make nĩ tonguo gũka gũtũteithia noguo Beti arekire nĩ arekire wega gũteithia andũ acio 200 ma twendi moneke mawĩra na Beti ũngĩona mĩeke ona ngiri ona milioni rehe arĩa makomire ke maendelee kulala now the flip side uguo raiga nĩ wega biũ na ndĩkwagĩrĩire no rĩu mũndũ ũrĩa ũtarĩ namba ya Beti rĩ ũrĩa ũtangĩhota gũkinyĩra mũmbunge wao rĩ araremwo nĩkĩ agĩthuranaga atĩa ũremwo gũkinyĩra mũndũ wathurire hau njĩra ũrĩa ũngĩremwo kaĩ wathuranaga atĩa Njoroge ũremwo gũkinyĩra mũndũ wathurire hau twakũrio ndokaga mũciĩ twakũrio ndokaga itũra ũremwo gũkinyĩra mũndũ we wathurire it's a tough situation kenginyie hau tũingĩre ngathĩti-inĩ ya The Standard nĩ arĩ wabici ũcio wathurire nĩ okaga nĩ ũigua nĩ oka nĩ ndĩ wa Gĩthũngũri Kamau rĩu no remwo ndigũkiuga we ndũngĩremwo rĩu nĩ ũrona Njoka aremetwo gũkinyĩra Gathoni wa Mũcomba Njoka wa Gĩthũngũri Days haya reke tuma harĩ Njoka tuwe my friend Ng'ang'a harĩa Matũgũta ũngĩremwo ta kũmũkinyĩra na nĩ okaga haya ona tuge nĩ wamuaga we mwenyewe githĩ ndena wabici ndarĩ na andũ ake a wĩra arĩa andĩkĩirwo yes nĩwe wamona nĩ ta wona mũnene ndĩrona kuona ndereba ya mũnene no ta wana mũnene nĩ ũkũmwĩra thiwĩra mũnene ũno no rĩu mũkiraga graduate tinde nyũmba kwagire wĩra tinde hau na mamu wanyu mũgĩakĩrĩria gĩtheri na kũhehia waru arĩa angĩ monerwo tũmawĩra nĩ kũhũra korai atongoria anyu Beti nĩ onania example njega mũno atĩ mawĩra mekuo thiĩ ngathĩti ya The Standard who will blink first no gũbucia wa mbere blink nĩ gũbucia na ndiyo nĩkĩ kĩratũma president aigananio na Justin Muturi nĩwe wandĩkĩte Muturi maraigananio nĩkĩ twarie ma nĩkĩ gĩtĩ gĩkĩ gĩa president kĩhũthĩtio ũũ president araigananio na CS atĩ marathima na hinya na CS ona harĩ ona ithuĩ andĩkia mohoro rĩ nĩkĩ kĩũru na ithuĩ atĩ who will blink first president ya blinkera Muturi kana Muturi ya blinkera president Njoroge tau nĩ ta tũgwĩkĩre we nao natina mase ate mũraiganania by the way you're very right you are risking nikiona ndakira rĩmwe ngona ndakira nĩ ku digest your point president TCS kĩũria nĩ rĩrĩ what is the problem thĩna nĩ atĩ Muturi nĩ ara tweheria personality tweherie presidency na tweherie CSA what is the problem thĩna nĩ atĩ nĩ maracokanĩria Muturi arauga arabutirwo wĩra tondũ nĩ aririe ũhoro wa abductions na akĩandĩka marũa na ndarĩ acokerio president ake akauga we ona waugĩte nĩ ũraremwo nĩ wĩra we ona ndũkaga mĩcemanio we nĩwe webutire na nĩguo mũndũ gwĩtwo Muturi araigire atĩ njĩragwo mĩcemanio ya cabinet ndarora kĩrĩa kĩrarĩrio hatirarĩrio ũhoro wa andũ kũnyitwo mĩgwate ngarega gũka iyo nĩ ĩtagwo insubordination rĩu rĩ atĩ rĩu no gũbucia rĩu president abucirie Muturi kana 5 tuone hanini ũranjũria kĩũria kĩega mũno kaĩ gĩtĩ gĩkĩ gĩa president mwakĩagirie atĩa rĩu araiga ta page 5 ũigua Muturi araiga arabutirwo nĩkĩ Muturi araiga arabutirwo atĩ tondũ nĩ aregire kwaria ũhoro wa andũ kũnyitwo mĩgwate tũthi page 4 twaria cia andũ aya maretwo ODM ODM ndio kana muoya amwe nĩ mathire thirikari-inĩ na ODM yugaga ĩrĩ Azimio ngarigwo ũrĩa ũngĩkarĩra ite igĩrĩ na kĩrĩa kĩmwe ona nĩguo kũratuĩka atĩrĩrĩ nĩ merirwo nĩ Gathoni wa Mũcomba nĩ mathakarũ wa merire mahore
kana mahiuhe no matikarare gwitwo kurara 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 ni gatagati ungirara we fence don't fence it ugatirire turi thirikari-ini kwi andu amwe ODM me thirikari-ini kwi andu amwe matarere kuigua uhoro wa thirikari riu turakirwa ati uhoro wigi IBC maira ma IBC ODM na Azimio reading different scripts ODM irauga o Azimio kai Azimio etuire riu igireto people of opposition principles that matiare Martha Karua etiguo Azimio principles Mario Mheshimiwa Martha Karua Kalonzo Musyoka Mheshimiwa Kalonzo Mheshimiwa Eugene Wamalwa Uhuru Kenyatta as a chairman of as a Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ndo Jubilee na Raila Odinga tuwe munene Mheshimiwa Martha Karua ni eherire ni eherire kiama gĩake nĩ kĩandĩkire marũa gĩkĩehera Azimio mundu gwĩtwo ODM nĩ ta rĩu ODM nĩ ta nĩyo ranjĩra nĩ ndaru nĩ kũrara ndĩrahiũha na ndĩrahore ODM nĩ ta munjuga tondũ rĩu egũkũ na egũkũ ndaikare kũmwe Afraiga ati uyu no muhaka korwo hena gathina karathiĩ hena no muhaka korwo hena turatuĩka atĩrĩrĩ na ici nĩ tũkwario nacio ati mwena wa president na mwena wa Raila nĩ manyitanĩte gwĩkĩra andũ ao kwa IBC na ũhoro ũcio ndũgakuo na ũhũthũ yani gĩthurano kĩbata mũno gĩthurano kĩbata mũno gĩthurano ti kĩa ODM gĩthurano ti kĩa nĩ gĩa bũrũri kĩa UDA gĩthurano nĩ gĩa bũrũri wothe wa Kenya na mũteti wothe ũrari ũhoro wa gĩthurano nĩ abatie gũthikĩrĩrio wa thirikari kana wa mũng'ethanĩro nĩ tũbatie kũigua Kalonzo ũrĩa aroiga Martha Karua ũrĩa aroiga Wamalwa ũrĩa aroiga ũhoro wĩgiĩ kũmbwo kwa IBC tondu IBC ndirombo igekithia ithurano cia munanda igekithia githurano kia andu othe gia bũrũri wa Kenya koguo othe mathikĩrĩrio ũrĩa maroiga na nĩ Kenya moiga ũguo page 8 haya toici cia mĩgũnda ndĩrona toracimenya kũratuĩka atĩrĩrĩ DCI nĩ makoretwo magĩthuthuria na kũranyitwo andũ mũgwanja arĩa amwe nĩ area ministry ya mĩgũnda andũ erĩ a ministry ya mĩgũnda mwabitha wa borithi na land brokers andũ acio maranyitirwo na rĩrĩ mena raini 16 cia thimũ we 16 mobile phone lines maranyitwo na laptops malaptop maya manene mega desktop computers printers scanners flash disk printing papers ink indo ciothe cia na andũ aya maranyitirwo Kamauri magũtiga andũ mamilioni ma Nairobi gũkũ Nairobi me in jeopardy ya gũte property ciao tondũ nĩkĩ this is how the fraud was conducted tariho andĩkĩtwo na ready mathiaga kũrĩa Athi House the accused are involved in facilitating the theft of original land document makoya title deed to documents ya mĩgũnda nĩ title deeds kana leaseholds from secure strong rooms at Athi House magathi makaya kũrĩa kwa thefo ĩrĩa kĩrĩa cigagwo makoya ĩrĩa original altering the records magacenjia maratathi magacenjia marĩtwa na indo ta icio altering and then selling the land to unsuspecting buyers we ũkenderio mũgũnda na ndũmenye ati iratathi rĩu nĩ icenjie no mathire kũrĩa thefo cia Athi House na ndona nĩ andũ anene nĩ andũ megũkwa Athi House njũrũgĩ reke ngwĩre mũici ndũkana mwethe haraihu no hau itũra rĩngĩ kaiywo mũici ndekũraihu waganu wothe wĩkagwo Athi House ti andũ maumĩte kũraihu nĩ andũ marĩ o kũu kwĩ andũ erĩ tũrĩa marutaga wĩra kwa ministry ya mĩgũnda ũmwe aretwo Dan Adero Okoth no cio ngeretwo Emmanuel Mutuku Matheka haya na nĩwe maoparetagĩra kũ Marũrũi na Umoja we nona Marũrũi hau nĩho katero ĩmwe ĩtũraga na katero ĩngĩ ĩkoragwo Umoja haya magathi makayeta ito did kũrĩa magacoka makarũgamĩrwo nĩ mwabitha ũmwe wa borithi magacoka mũndũ ũmwe kenanĩri biũ gwĩtwo Leonard ndaigua other individuals tatho itekũrũka ukĩra handũ handĩke na ready kũu other title involvement of other key figures other individuals haya rĩu acio rĩu nĩ ta administration police officer Leonard Clifford Wafula land broker Nicholas Makona Moyela. What did they do? Nona tuona ũrĩa kũrerwo arĩa marathi makaiya title ana magathi makaiya maratathi mara marehera ki Wafula is accused of supplying stolen government documents from government printers offices. Nona kũrĩa title deed printagĩrwo
Wafula niwe wiyaga uthiaga thia kaiya maratathi maria matana thondeka title iyo na ndoni title ni yacenjirio yes aya nake Mukuna ri na ti Mukuna kiria ri and Mukuna is accused of helping brokers create counterfeit documents which were inserted into the ministry's digital and manual registries. Ntwani tunyuo na nikio ndakena ni DCI wiro ria marutite hareke ngwire muginya mukamba mukamenya ati ni maafithere akwa migunda maafitha borithi maafitha kwa government printer yani no nginya munyitane Kamau no nginya yume kuria rugongo imagine mundu thiaga taima akaingira studio yako ni ka studio akaiya kaito iria original one akaiya kamera akaiya kebo akaiya screen ici gacoka akaiya log sheet ya uria ya mase one acoka gethan komwe mathi makajia gacano kweli gacano gakajio na hau gagetwo broad based TV Tobie page 13 behode page 13 haria kianda ri ndona governor wa Naikuru Susan Kihika na turerwo ni aguka arorete kurikia maternity na athire maternity yake mid December na arathire mieri ena kogo ndakiritie thiko iria cieragwo governor ni aroka Njoroge wa Naikuru ona hota guka mbere yo ndeto ici tondu ni kwirwo twerwo ri turaheo ni deputy governor David Cones ni gukoretwo na inegene riingi ria governor eko no governor athire kuheo mwana na akiheo ciana cia mahatha senator wa Naikuru Karanja akoretwo akiuga ati governor ahagurwo thibitari murwaru ati governor aigatona thibitari ni murwaru niguo tabitha ugaga senator wa Naikuru au turakirwo ni eguka ni ndwari iramugiete na nwe mwiri uyu wa nyama na thakame utie mundu tangirora Njoroge utie mundu tangigia complications kwaja atumia dika ni muya atumia makireto maundu twao tondu ndio horo akuya mwana ndiwe ndingiurutira wira kiria njui ni kindu delicate muno ni kindu kingikua nginya ugima wa mwiri wa mwana ucio na nyina kana makweli nego na tukeria ndeto cia Susan Kihika tukaririkanaga ati thegia ukorwo ari governor county ya Naikuru ni nyina wa ciana ni mutumia wa mundu ni tata wa mundu ya neguo yes ena family yake ni mundu tori ungi ona na tulikane ninge no igwa ni mathina akoretwo namo no ni eguka ni aroka ni eguka ni egucoka bururi-ini amu riu mwire Timoru ndwari ni Ngai ni amuteithĩtie akahota kuhurana nayo reke tuthome riri coke page 12 hanini na ho ndona page 12 ndacoka ho page 12 haria kianda tuone njamba iho ikoretwo kigitira Raila Odinga akoretwo ari bodyguard yake kwa miaka mingi ni mundu njui rira twari kwa Raila ni ndakorire mundu no ni ndathiite kwa Raila no mabagithurano no yo bodyguard yo uri kana aid kana muteithiriria wake wa kuhiri majanirie na baba wa Raila Jaramogi rira twari kwa Raila hindi ya githurano no amuonaga hau rira twari interview na tukikethania na ngimathima ndada kumenya makua agikuyu atia ndonire ni andu matutite muno na majanirie 1984 ni miaka 40 amurutire wira etagwo George Odwor riu ni arahurukire thutha wa ndwari ya kahinda karaihu no ngiramuonire wanya babe hau kana baba ndari kuraihu riu akihurukio horo amune hinda ria kerira gikinyire ria kohera muhuro wa riwa o tauria mundu wothe akoragwo ari mugendi guku thino ya Ngai gutire mundu takehera thino ihinda ni rio tutoi ni riri ku Njoroge niguo gutire mundu gutura thino ta ihiga kana kirima acha tari page 27 page 27 kama uri na wake na mheshimiwa Mirima ingi ni ukakuma kuria Mwea yes na ndeciria na mucere muingi muno ni akiri mundu uri are ni mundu uyu horo ni ndu kuno uri arutire andu a Mwea wira magakena page 27 ni horo wa real estate uratika atiriri Kenya KRA ni rema gone kungania igoti ria nyumba kana ria ene nyumba ici tukomboraga tondu kaingi ukoraga we muthia mukaiguana na mundu hatikona agreement nyumba ino ni ngiri cigana ni ngiri 5 kanjia kuriha koguo habati agreement imagine over 76% acio ni hari andu 10 aria bakomborete nyumba
of tenants pay their rent directly to the individual landlord, making it hard for the taxman to net his share of revenue. KRA akaremwo gukinyira tuthendi tu tondu ni mwene nyumba na mukombori maiguhanire nyumba ino yako already haga 5,000 hatire kwandikanira koguo mungiandikanira niho KRA inyitukagia mundu ndakimenya kaundu ona ni ndathoma kaundu kega muno murandikanira kina mundu mutirekanira na kanwa kiria mwandikanira mwage agreement ugo ne sainwo KRA ne yagwo hau ndingiona kindu ndigatha gukinyira mbeca iria ego kinyira mwandikanira agreement no mwaga kwandikanira ri KRA ikaga njira koguo angikohe andu komborete kanyamu mwandikanire na mundu murie kana mandiko mau no mwariririe ringi turengeria hau ona ni niguo nguona thome message ikigire ugo cia Nyandarua itugo tukugite toguo uguo Njoroge tutiuga tuthome cia Nyandarua muthe tondu kuo kurokwo haya ndukire ke thome ya riri ya mundu atuma haha arauga ati uyu ningi ati haria heritwo university ya hacenjio niki ti ndaraheana gitumi ati proposed university haria heritwo yako captain to change proposed construction site haya ucio ngi Kimani wagaci eterera kwanyu ni Juma kwanyu ni Juma umuthe ni kuria Nyandarua mukurime haria murungaru arauga kamaudio haha ndiroreire ngimuthikiriria mundu gwitwo Kimani wa Thambo ndagitari Kimani wa Thambo ni akenjetereire irodi tondu ni ngumuonete wa Thambo hetu kodi ciganona nginya kuri Kimani wa Thambo ndagitari Kimani wa Thambo wa Himaya Heights arauga thina munene Nyandarua ona ti farafara ni twamenyerire thina witu Njoroge ni wagi wa mbeca niguo tondu tutionaga gwa kwendia indo iria twarima tugubatara thoko tondu Nyandarua thoko ni thina undu ucio ungi county no yure brokers in every corner waru broker miji broker karati broker boga broker nyeni broker iria broker president atuteithia oguo maragwa ni mekuigata broker cia mira kuria Meru ona guku gwitu ni turorerwo broker iria cituraga ireraga migunda-ini ya andu nio mamenyaga waru ikenjwo ri na boga ikeiyuria ona ho hau tukirorerwo kana tiguo niguo andu a Nyandarua kwanyu ni Juma yes umuthe ni Nyandarua yes niguo Nyandarua erorwo ni mathina mau mothe twathoma kuma kuri andu a Nyandarua ni jo ni maiguo ni mekurorwo umuthe ni muthenya wa county ya Nyandarua okay na kama unia njira ro farafara itagwo riri itagwo ya Ithagani kama wala netri adirikania Ithagani guthie Ngurika Kanjwiri ithie nginya Kanyariri na andu a Nyandarua magairagirwo hindi ciothe ya siasa andu a Nyandarua ni muonete kuria kungi president athi uria gukoretwo ni muonete Laikipia ni muonete Nyeri ni muonete Kirinyaga na ni muonete kuria arari kundu gwitwo Meru etiguo njira ni riku niyo njira niyo niguo gacira ni kariku ni kau gutire guthie kana gutire guthie kana hau atongoria ti guthie kana na munjuga daga heo kanya